Ni wega muno ni ndo guthina mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro Mĩaraho na nĩgũkũrĩte thĩinĩ wa studio tũkorwo na mũtumia kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru etagwo Agnes Njambi wa gĩthĩnji na nĩrĩkĩtie gũkinya tombe tũmenyithie nĩ kũhana atĩa ũhoro waku karibu sana asante sana ũhoro waku rĩa umĩte nĩ kwega biũ ndiwe wa Naikuru ha niĩ njiarĩirwo Naikuru Kĩvumbini na ngacoka ngaikara Girigiri nduri na Girigiri nagwo kĩrĩ nene kada kuga nĩ Girigiri ndika kũndwĩta wo teachers na marewa na Girigiri nĩ yakũra na hinya mũno na ihenya mũno nĩ kũrĩte mũno hĩndĩ andũ maregenaga ũhoro wa barabara ya kuma harĩa highway tonyo gwe tonyete nginya Nyahururu makagia barabara ĩyo rĩu nĩ yagĩrire nĩ njega biũ nĩkĩ wĩkaga hihi maitũ rĩu niĩ rĩ ndĩ mũhũri wa biacara biacara nĩ gwĩkĩre nyingĩ maitũ rĩ mũno ngoragwo ngĩruta biacara cia real estate real estate nĩ kwendia mĩgũnda na kĩmĩko nĩ mĩako nĩ manyũmba rĩu nĩ wakaga nĩ njakaga mũno na nĩ njũĩ gwaka mũno Bwana Njoroge mũndũ agĩkũrora ũguo erwo atĩ nĩ woyaga kabiũ kaigĩrĩra ũguo kana ũkoya nyamũ ici na ngamenya kana nĩ gaikarĩte wega macio mothe nĩ wĩkaga nĩ njĩkaga macio mothe rĩu nĩkĩ ũrenda na andũ a Naikuru tũtanamba kũrora maũndũ marĩa mangĩ wĩkaga rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩteithĩrĩria andũ a Naikuru ndĩ ta mũtumia wa county niwe women rep kumonia uria tungihota kuyoya tatumia na ciana yuthi na nginya kubahotithia mamenye kuruta biacara ta icio ndutaga tondu wa gukorwo njikarite kuu na ngona mathina maria mekuo ri ngona tungi empower atumia noguo tungihota gucenjia muturire wa andu othe mekuu na wega wa gucenjia muturire wa mutumia ni tondu wacenjia muturire wake ni wacenjia nginya wa family yothe wajira ni rona atumia tamageragera mathina maingĩ gũkĩra arume kũringana na ũrĩa ndaigua kĩenda kuga makĩruta biacara na makenda nginya itura cio tongoria mathina maya nĩ marĩkũ hihi rĩu mathina maya nĩ tondu rĩrĩ kwaga irio mutumia no ũrĩaga irio cia kũhe mwana kwaga mwana mbeca cia thukuru arĩcoka mũciĩ koguo harĩ niĩ rĩ ngona ũngĩhe hinya ũcio mutumia nĩ ekũhota gutuma muciĩ uikare wagĩrĩire na mutumia onake na hinya ri muthuri akĩrĩha cukuru ri ile nake nda ũkĩgũra uniform ithitwara gĩteithia koguo kwempower mutumia nĩ kĩndũ kĩbata mũno tondu muciĩ nĩ ũkoragwo wikarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tareke tuke horo wa gĩturwa gĩkĩ kĩa women rep ndĩ maraiga gĩturwa gĩkĩ gĩtirĩ gĩteithagia no na ngene rege mangĩrwo atĩ kĩehere mahere na nĩwe nĩkĩo ũrenda kũrũĩrĩra ni igiuga gĩtĩ kĩu nĩ gĩtĩ kĩega mũno na nĩ gĩtĩ kĩnene mũno kĩngĩteithia atumia na njĩra nene mũno ũndũ wa mbere Bwana Njoroge gĩtĩ gĩkĩ ũngĩkĩrora nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩteithia nginya atumia gwĩka nginya biacara tondũ nĩ empower atumia kũruta nginya mawĩra na nĩkĩo kĩna nyamũ tũreta affirmative fund na affirmative fund ĩngĩteithia atumia kana mangĩheo mbeca icio nĩ makũhota gwĩteithia na njĩra ya biacara na nĩ ũkũhota gũteithia yuthi nĩ ũkũhota gũteithia nginya atumia arĩa akũrũ nĩ ũkũhota gũteithia nginya orphans na gĩtĩ kĩu gĩtingĩrwo ti kĩnene nĩ gĩtĩ kĩnene mũno tondu kĩngĩrorwo kĩagĩrĩire nĩ gĩtĩ kĩngĩteithia andũ mũno nĩ koguo kũrĩ andũ moyaga gĩtĩ kĩmagakĩota ta ũrĩa gĩtarĩ kĩonekaga ta gĩtarĩ wĩra tondu nĩ gĩtĩ kĩranjirie matukũ matarĩ maraihu na gĩtĩ gĩkĩ ũngĩrora maũndũ marĩa gĩkĩra atumia nĩ manene mũno nginya kũmabundithia atĩ mutumia agakorwo akĩmenya nginya maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ marĩkũ rights ciake nĩ irĩkũ akorwo nĩ kũmonia okorwo nĩ ta maũndũ ma thirikari nĩ kũrĩ na uwezo affirmative ĩyo nĩ kũrĩ na youth fund na oco kũmonia atĩrĩrĩ angĩkorwo mbeca ici nĩ ciaheanwo nĩ thirikari rĩ tũngĩciona atĩa tondu andũ maugaga o mbeca icio ciĩkuo no mũndũ ndoĩ ũrĩa angĩka atĩa angĩciona rĩu mabundithio macio nĩmo mena bata mũno nĩgetha mũndũ wothe amenye atĩrĩrĩ ingĩgerera haha ndĩ mũyuthi rĩ ingĩgerera haha ndĩ mũtumia rĩ nĩngũhota kuona mbeca ici na nĩngũhota gwĩteithia nĩgetha maica makwa meke atĩa na nĩkĩo ndĩrauga niĩ ingĩenda kũruta wĩra Naikuru nĩgetha he hinya atumia na yuthi tondu nĩ ũndũ wĩ bata mũno itũra rĩa Naikuru nĩ rĩtaũkĩtwo wega na gũrĩ nene
Niulimenyete wega niulimenyete muno ndirari Kusoi North Kusoi South ndirari nginya Naivasha ndirari nginya Mahera ni kundu thiangite na ni kundu ngiciarirwo ni mathina mariko meri maritu wonaga fiu nimo marenda marakosukuma nginya wende guthugama women rep mona wa county ya Naikuru muno ni uhoro nginya wa kuona nginya irio ni ciraga muno ni kuona nginya ciana cigithinika undu uhutagia muciari muno urorete mwana ukaigwa nginya ringi mundu ni arauga mwana ucio ekirire mahiga tini ya cukuru nigetha urio ni mwarimu onekane ena irio ngoria atiriri tondu guti mutumia ungenda mwana wake athii cukuru atari na irio ri niki kingituma mwana ucio ekire mahiga tini ni ya cukuru ni tondu niowe muci gutiri na irio na ndakwenda kuingatwo na nijerete ona macukuru mamwe no kona yes macukuru mekuo no atumia nimekwenda kuheo hinya wa kurora nginya ciana ciao to twarora ciana noguo ciana ici cigukwo ciri andu abata thutha-ini mutumia uria wi kundu kuria wendetwo ta na ici game kuwa gweta Maera kwa Nyugirigiri na Ivasha na Kirisoi mageta Kirisoi wa Rufaga mutumia ucio angigunika atia na utongoria waku angigundika muno na gwika kindu ta table banking na ndirauga table banking to ni undu ndioneire na maitho makwa na muno ngakorwo ngenda muno kiama gikorwo gikitongorio ni Her Excellency Rachel Ruto ngionagia atumia to kuruta table banking nginya kurima magacoka makonio nginya gwika biashara gwika nginya tenders iria twiragwo ni thirikari twina 30% atumia na yuthi no angikorwo ndui guciyuria ri ndungihota guciika koguo nikionagia atumia maundu macio mothe na atumia aria ngoretwo ngiona magereire ku ni meyakite muno ndauga ingitwara table banking gwitu Naikuru tungikoo turi andu mena tofauti muno na table banking no kuruta wira atia table banking ino ri atumia maigagirira mbeca haha ninge ona angikoo ni tubesha tunini ni ya mundu wa thi ni tuge tariu ndirataraga ona ta andu anduthi ngauga Naikuru twina andu 20,000 ngiri 20 ya andu anduthi mangiruta o mundu ciringi 50 o muthenya ri na matingiciaga maciruta ke mweri umwe mekuona milioni ijurite ke mweri umwe mena milioni 30 ni atia matangihota kwikira yani muthenya umwe mekuona milioni 1 kugo mweri ni milioni 30 ni milioni 30 ngamauria atiriri hinya wao ri menaguo tondu mangioya mbeca icio gutiri undu matangihota gwika mekwirehera nginya nduthi icio ciao kana ona gwika biashara kwirehera nginya spares ciao na muturire wa andu acio ni ukocenjetie muno taru thina ringi wao ukora ni reflector no igwa andu amena milioni 30 milioni 30 ni atia matangika nacio na magigirio na mweri umwe kuona mena milioni 300 mweri mwaka ni atia matangika kuu ni kungigakorwo thina na ni mundu ciringi 50 muthenya 5 iria we ungiona ta atari na bata no hari 50 yaikio kiama-ini makuruta wira munene muno imwe megukombanira mahote kugura nduthi ciao iria ingi moe mahote kurehe spares ciao iria ingi moe mahote na kurehe na nduthi icio ciao meyenderie na andu acio ri tutirimonaga mari andu ahinyiririku tutirionaga matari na hinya to mekona hinya mwega muno to maricoka makagura o nduka icio ciao na andu acio rimatukinyira going forward kana tugithina mbere ri ni ndirarora ngona atumia ingi matire yumire taru ngirora bururi mugima kwina atumia 16 tuwa guthurwo itura-ini iria tungiuga ta MP guthina rugongo tondu yangi akiumenere kiario kiao tondu kindu ndungiuga ati ni kindu maragicindana na arume ndiratuma atumia marege guthurwo itura-ini mwanya mwanya bona Njoroge uhoro wa siasa na atumia ni muritu tondu arume ni andu mehinya muingi uriko nginya miario-ini nginya metira ya maundu riu ukona mutumia no ukorwo akiigwe muhinyiririku tondu ringi ni wikirio ciugo na tanyo na ni ndiraikaje ihinda inene muno ni meto ni ngira siasa ni undu wa maundu macio no na ithu tukeyuria atiriri tungiaga kuingira ri o mundu wothe akaigwa guo yari bururi uyu witu gateithio nu riu
nĩ hinya nĩ ũndũ wĩ hinya no tũrakigeria nĩ wega tũgũcenjia narrative kana mwĩcirĩrie ũcio wa maũndũ atĩ atumia nĩ magĩũka makinyũkĩtie nyingĩ wĩ wa mbere nĩ njũĩ nĩ tũgũcenjia tondũ o mũthenya nĩ tũraigua twĩna hinya tuona maũndũ ũrĩa maikarĩte tũkaigua twĩna hinya makĩria koguo nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũcenjetie challenge ĩrĩa ũragerera wewe ta mũtumia ũgĩcaria gĩturwa kĩa ũtongoria tiga kũrumwo na hingo igua ta mena mbeca kũmũkĩra nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ ũrona bibi ĩramũgia mũrĩ atumia ĩrĩa tuonaga rĩngĩ ĩnditũ mũno rĩ nĩ gũthukania na andũ arĩa me siasa-inĩ manakorwo ho gabere arĩa manakorwo ho mbere ona mũno ti acio manakorwo ho mbere nĩ andũ arĩa mũracamania ũkaigua mũndũ ũcio nĩ auga kiugo ũkaigua nĩ kĩaritũha mũno kiu nĩ kĩngiuga ndĩrona kĩna hinya mũno twarĩ na ũmwe wa aikia akũra kuma kũrĩa mwena wa Naikuru gĩtokĩro biũ mwega nĩ mwega biũ ũhoro waku we gũtirĩ na ũmwe mũtani kĩroti kuma maĩ mahiũ kũhana tia maĩ mahiũ gũkũ gwĩtaga tena thayũ mũingĩ nĩho Naikuru yambĩrĩirie mwena ũyũ wa escarpment na tũgacokia ngatho nĩ kuona madamu ũcio kũu studio Njoroge yes reke madamu Agnes ũhoro waku nĩ mwega mũno ndakena nĩ gũkuona na rĩu ngwendaga njikũũri kĩũria igĩrĩ ya Agnes nĩ tũramaka mũno rĩrĩa tũrathiũrũka tũkaigua anake aingĩ makiuga magacagũra madamu ũrĩa mũthaka mũno thĩinĩ wa harĩa mbica-inĩ iria ciĩkĩragwo au no nyende ũtwĩre nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka arabu rĩ hena hĩndĩ ĩno tũratuĩka nĩ tũrerirwo mbeca ici cikoragwo cigĩũkĩra moko-inĩ ma women rep ciatuĩka nĩ ciraheo ikundi madamu rĩ no nyende tũtarĩrie ũkahũthĩra strategy ĩrĩkũ arabu tũngĩgũthura hĩndĩ ĩno tũgakorwo tondũ ithurano nyingĩ tuokaga gũchallenge mũndũ ũrĩa ũrarĩho tũkamwĩra ndwĩkĩte ũũ ndekĩte ũũ nĩ ũndũ ũrĩkũ we ũtakenda tũgũchallenge naguo atĩ nĩ watũrĩire nĩ ũgeka na rĩngĩ ndwĩkĩte thengiũ mũno kĩrobina nĩ wekaga mũno nĩ kũũria ciũria icio haya thengiũ mũno Grace kũhana atĩa gũtirĩ na ũru wĩha Naivasha Naivasha handũ hetagwo atĩa andũ etagwo Kanjũ nĩ kĩũria wĩnakĩo kana nĩ woni kwĩ ngathera twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ woni ndĩnaguo haya na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa haya handũ hetagwo tũrenda kũmũria atĩrĩrĩ gũkũ tuge rĩu ta gũkũ Naivasha rĩ andũ a nduthi nĩ nyonaga mena ikundi na nĩ tuge ta rĩu he hĩndĩ ĩngĩ 2 weeks ago mwana wakwa akĩrwara ũtukũ gĩthiĩ kũmũtwara thibitarĩ kwarĩ kĩndũ thaa ithano ũguo no na thaa icio nginya ndũngĩona nduthi gĩthiĩ ndĩmũtware magũrũ no ngĩhĩtũka ũguo taũni ngĩona airĩtu aingĩ marũgamĩte ũguo street ngĩrigwo atĩrĩrĩ na andũ acio nĩ andũ na nĩ mathuranaga nĩ tuge kĩhoto kĩao kĩha tondũ kahĩndĩ ĩyo nĩ kwaugaga kwarĩ na mbura na kwarĩ kĩndũ thaa ithano ũguo kĩa ũtukũ thengiũ mũno Grace ũrenda kuga airĩtu arĩa meyendagia asante sana nĩ ũndũ wa mathaa thengiũ reke tũtinĩrie hau nĩ ũgũcokerio nĩ mũndũ gwĩtwo Agnes asante sana naigua ciũria cia andũ acio erĩ nĩ ũndũ wa mathaa ngwĩciria twambe tũrege kuoya thimũ ĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa tũkorwo twacokia icio ciĩ hau rĩu rĩ ũndũ wa mbere ngwamba kwaria ũhoro wa airĩtu acio merwo me bara tukauga ona okorwo no mo nĩ ũndũ wa gwĩka rĩ matingĩenda gũkorwo me bara thaa icio na matingĩenda kũruta hihi mawĩra macio no nĩ ũndũ wa kwaga na thĩna rĩ mũndũ akeyona akĩruta mawĩra macio na nĩkĩo ngĩcokera rĩngĩ ngauga atĩrĩrĩ tũngĩhota kũnyita ikundi njokio na kĩũria kĩu ndorio ikundi icio cihote kuoya mbeca iria ciĩho ona akorwo nĩ ta cia affirmative mahote kũruta wĩra merũgamĩrĩre tũtingĩona atumia acio kũu koguo me mĩbango-inĩ yaku nĩ mĩbango-inĩ yakwa ngoro kũrĩ andũ angĩ arĩa mũracindana nao marekĩra nginya mabillboard maraiga marenda ũthaka na kĩna kĩongera mũndũ wa Naikuru atĩa rĩu rĩ ndĩkũigua ũhoro ũcio nĩ njiguaga ndĩna kĩeha mũno tondũ twathiĩ mbunge gũtikorwo na beauty contest koguo wacagũra mũndũ tondũ nĩ mũthaka rĩ gũtirĩ wĩra akũhota kũruta tondũ ndũnamũhe gĩtĩ kĩu nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũkũrutĩra wamũcagũrĩra ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa ma kana ũtagĩrĩire koguo mĩaka ĩyo ĩgĩthire 5 rĩ ũgakorwo gũtarĩ ũndũ hihi wĩkĩkĩte atĩa koguo nĩkĩo ndĩratinda ona ngĩra andũ a Naikuru mũno
ngamathaitha macagure andu ni undu uria maguthi kumekira na mawoni maria menamo no matie gucagura andu kana gucagura mundu ni undu uria ahana kiro kia kiuria kingiaiga wa mai mahio ati ni akio kuma promise kana kwirira andu na ikuru ati thaici nigetha hindi yangi magoka gukuria kiuria nikio tatwikire na ni makona kiuria gukuria nikio nda gwikira andu nikio ni muno ndirenda kuhe andu na ikuru financial empowerment na nikio ndirarehe muno horo wa maundu ta table banking ngaugona mutumia uria wi thoko agiko muthi arendia ikunia ria waru rucio ni akendia meri tondu ni ahota kuyonia yangi na agikoro ni akuhota kuyoya ni ahota kuiga muturire mwega ni njui ati wona ndaigira ni nguhota gucenjia maundu no ndungi munene ndirenda gukorwo na maofici o sub county nigetha tuhote kurutithania wira na andu aria mekuo tuhote gwika wira uria wagirinde Naikuru ni ya makabira tofauti ungithie Naikuru town kwa makabira maingi ungithie icigo imwe cia Naikuru ungithie kundu ta Kisoi ungithie kundu ta Joro kwina andu matiganite kwina kabira itiganite andu cirenda kumanyithania na njira hana atia riu andu acio ri kwina uhoro wa mithako games na maundu macio ri ni makuhoteka through women rep ati andu acio magakorwo manyitanite me kindu kimwe tondu mwana kigia na maundu ta macio ri ni muti akihota kuonana agikorwo ciama ni mohota kunyitithania ciama nyingi hamwe ri andu acio ni marutithania wira hamwe koguo ri gutiri hingo andu meguko matakuiguithania na kuria thiururukite Njoroge kana ona taudia ikusoi no ukaigwa andu acio ona ni magukeneire muno tondu kiria marenda ri no muturire wao cenjie ti no ukabira ithuothe turi we are Kenyans na tutiagire no uko tukiuga mwena ukana uyu tuagire ni kuga atiri turi Kenyans na turenda guthi mbere ithuothe darwa Naikuru ni maundu maingi muno mamwe rigi matire rungu rwa wira waku no ndikana no hote kunyithania hindi yaku ngikorwo na ngwe gatete ka MCA na ngwe gatete ka governor kana maundu tamasha magiumira ndona atumia kana maito account ni wagikorwo kinyithania andu ndikawira cio ni gutonda ni ukumwariria tondu riri tiga maundu maria mangi mothe ri uri o mutumia na uri o muciari koguo ri ni ukugeria guka gatagati-ini kao ukamonia haro ndiri umithio na ni njui ni nguhota ni na mani ukuhota ndi kuhota fiu Njoroge haya ketaba tue hatuthi haria kikopi tu hakiria gwa nyama choma Gladys ko hana atia Baba muno ni ukirire kanyama choma hau na njui ni ha kanyama choma wena koria no ndina adikiria wena kio kana ni woni nikiuria uria uragia ndera kuria ndere Njoroge wanyu ni mwega nituikebio no bikadoke nina haya uragia kiuria ni ndwa mathaa ndera kuria tiriri ngoro atete citagwo cia batariri ndina mutumia tunake murata wakwa handu mutumia citete uhoro wa batari wa ciana ciake na ndonete na riu ndira kuria batari cio mutumia mamuta wangiingira ri agiteithia tukacienda tondu batari cikinyagira andu amena guku thiini thengio muno mundu gwitwo Gladys ndetagwo Margaret kuma Nyamachoma Margaret kuma Nyamachoma pole sana ni ndo wagu itari yaku thengio muno ni ndo wakiuria asante sana no gokire kia Margaret handu heta Nyamachoma na arori uhoro wa basari atumia mbeca muraheo milioni 7 o constituency na Naikuru na 12 utari uhoro wa milioni 44 77 77 ni 11 constituency ni 11 kugo ni milioni 77 icio na no igwo kwendu marari ni ndo wa basari he kindu ona gutuika kwi wira ungi wagirio kurutwo ni basari tondu taruko MP na thirikari cia county ni uhoro wa basari na national government no he kindu ni ungihota kuoya na gitikahurwo ni watho ya guteithiriria andu cia basari ni ukumateithiriria bwana Njoroge na nikio ndirauga undu wa mbere ni kuhingura maofici sub county ni nigetha mundu tocio kana mwana ucio wina thina ri agakorwo na ni amenyekire tene na rihirwo mbeca ciake na thi cukuru tondu mbeca ciho tondu ni kuri undu ona giti kiu kingihota kuriha kana kuheana basari icio koguo maundu ta macio mothe ni koretwo gibanga macio mothe ni ngoretwo ngibanga na nikio ndirauga ndagia na office cia sub county
kuri mundu wikura menyona ni akorirwo akimenya mwana ng'ani endana thicukuru tondu ari area yake na ngacoka ngauga atiriri angikorwo wina option na ikuru ri urore kundu ta Kuruso Northri mundu ariuma kou oke nginya na ikuru mundu ume mai mahiu oke na ikuru ngira mundu raka nginya school fees na bus na ikumuvia na bus ari no thina no giko aguthi handu hakuhi ni ekuhota kuhingia bata wake na akauhingia na ihenya na akahota kurikia maundu maya kwagirire thank you muno maitu ni ndu wa gwitikira guka na mukire ukiriria andu aku akure muna wa Naikuru na gucia ni makena muno ni kuona ati kuri ona andu mareke yumiria na makenda gukimatungatira asante sana etago Agnes Jabi wa Githiji ni umwe wale marenda giturwa kia women rep ku county ya Naikuru na wakiga miario yake weke yo gwika ndu akimuthikiriria ihinda ria kinya ria gukia kura we ni wogatua kana ni guthura kana guthura ria marashindana nake macio mothe ni itua ria kujukira tukane gukurehera haha nigetha umathikiririe na tukamahe kanya ga kuyaria njitagwo Njoroge wa Githiji nginya hende gitugacamania ha mitambo-ini ya na wirori mwega wa tafari itigarite guko kwa Inoro muthenya wa mu